wa kũrĩa Kieni-rĩ nĩ arũgamĩte kanitha Sunday na ageta acirika na andũ a wendi mwega tondũ mena project marenda kũruguria mena mũrũwe project ya maĩ kana aca mũrũwe akoretwo bundi wa nduthi na nĩ akoretwo agĩte inspiration njerũ ya gũconvert machinery cia nduthi ituĩke a mini plane. O mũrũwe aturaga nduthi. Yes. Araiva na rĩu makanika-inĩ. Wega ta wega. Yes. Arona ature ndege. Gatege. Arauga wa mbere ri ekwamba gũgatura gakorwo kena range ya kilomita 30. Yes. Ndege ĩrĩkuaga ya mbere arauga arathondeka ri nĩ ya mũrigo wa kilo 30. Athi ongereire as technology improves. Yes. Na nĩ arutĩire wĩra gatege kau we akuheo mwaka. Yes. Gathondekirwo nginya cia ndarũa cia flaps na wings na key na nĩ akagerageragia oro ũguo akaigua nĩ kareka atĩa kanyamũ nĩ karakũra. Yes. Rĩu Gatibaru nake nĩ ũndũ wa ũkĩnyitĩrĩra kĩoneki kĩa mũrũwe na nĩ wega eta mũciari. Yes. Nĩ akoretwo mũnyitĩrĩire mũno enda kanyamũ gagatũmanwo enda kajasket gagatũmanwo. Yes. Nĩ arakinyia handũ arera mũthee rĩu nyamũ ĩ sawa na nĩ ndĩrenda mũndũ ũkwĩrutĩra mũciĩ ũyũ ũrĩa tũkombũka nake tondũ ĩna itĩ ici ĩna itĩ igĩrĩ o nĩ two-seater ndio maramĩũmbũkagia iyo the maiden flight andũ maramba kũmũng'othera mũciĩ cũwe-rĩ arauga nĩ ingĩĩtĩkĩra-ĩ no niĩ ndĩ mũkũrũ na nĩ njũĩ wĩ hakiri cia gukaguo ndirĩ na nganja nao nĩ kĩrĩa ũthondekete no niĩ ndĩ mũkũrũ endo ngĩ ndakwenda kũmbũka we akĩũria mami aramwĩra atĩrĩrĩ mũriũ gũkwendithĩrio wega ngũmbo na mahoya brother yake wĩho nyuaga-rĩ aramwĩra sawa basi kamacunĩ nĩ ũkanyitĩra ndigathiĩ gwetha gũkua ndie amba wambũke we wiki mũndũ nĩ ambũke na mathagu ithe-rĩ arakĩona rĩu he is the only hope Gatibaru rĩu na mũrũwe nĩ aramwĩra atĩrĩ nyamũ ĩno ndĩngĩ-balance na mũndũ ũguo no nginya ĩkorwo na andũ erĩ. Yes. Rĩu mũthuri nĩ aranĩrĩire kanitha nĩ tũrahoya mũgoke gũtũnyitĩrĩra tũkĩrugũria kĩoneki tũkĩrirũkia bendera ya ndege itũ nĩ mũitu na rĩndĩ tũkoretwo twĩna itanya rĩa gũkaruta ndege kangi wakwa nĩ arĩkĩtie gũtura ndege na tũkamĩrugũria gatatũ na tũrenda mũgakorwo hau mũrĩ ta aira history ĩkĩandĩkwo njerũ Kieni na nĩ ngwenda kũmũmenyithia ndege ĩyo nĩ tũmĩhete nginya rĩtwa ĩretwo itu rĩa wa karosi itu rĩa wa karosi ĩno ũhoti wa gũthiĩ kilomita 30 nĩ tũgathiĩ nayo mwĩroreire tũgarũrũkĩre mathĩra tũcoke oha twambe twĩgekie seneta andũ marayũka wega biũ. You see, curious onlookers and some people who hope it goes kũrĩ o magũka gwetha cia gũthiĩ kwaria reta nginya andĩki a mohoro na cibu mũkararurumia mũthenda ikarĩte ya thutha mararutĩra andũ guoko anyua helmeti areka andũ hi kidole hi nĩ ithuĩ akio kinya mũkĩrethi o rĩmwe kareyoya hue itũra rĩramaka hĩta tiga
Kũmbũkia. Tatiga. Karura. Nĩ rũĩ. Irambũka ũguo. He andũ ĩrakinyire ĩrahũra cakire ta inya o rĩmwe. Marĩgua mũthuri ti Gatibaru auga woi. Ndĩrakĩra igũrũ mũno. Mũriũ mĩcokie thĩ. Mũriũ aci kũng'eng'ana nayo amĩkĩte kĩbara kĩa nduthi. Ĩrathiĩ herũkĩte kambata. Wai kana mabao. Hiũrie. Kambata rang. Kĩrathire kĩrathi kĩgũthĩte borithi. Chivi. Karamomora zero. Arĩbĩre maranyitĩtwo marora. Rona maronie gabuĩria rĩ ti thimũ. Gatibaru nĩtaigua gwakira nĩ mwahota kũkũmba. Tutero. Ndũkire na twĩkĩnya. Ira ithe gucio kei. Ngingo nĩ yekindĩra ndĩragarũrũka. Twagwa obi. Twagwa obi. Nĩtaigua makĩgwetanga kĩũndũ kĩgiĩ kũguraria OCS ĩkĩende. Wetokai mwambe mũtwatũre. Mũriũ haha ndangĩaria nĩ kũmaka. Reke nyamba ndĩmũrute kĩraci gũtũ. Vaikũbie tigĩtie kuota.